Goko ni Gwaiko podcast na ni wanyu Kim Kimzi. Finally, Waithaka wa Jeni niaria na niaria ohoro wa kana karia gake kahurukire gegwitwo Bibilia. Ririkana Waithaka wa Jeni niegereire a lot of criticism kana andu makamukira muno kuria nenda-ini niki apostire ohoro wa kahi gake gukua kana gana gake kuhuruka. No thutha ucio akoretwo agiposti maundu megie kuria arathi mugithi ta UK kuria arathie. Hena Asani ni apostire ati ni athiete kirabu kimwe kuria Kuina na kiguthithia mugithi, na andu makimarakorwo makimukriticize muno na makoria atiriri ikai guthiaga atia Waithaka wa Jeni ati ni akwiriirwo na uhoro uria araria no uhoro wa mugithi na uria eguthie mugithi na uria eguthie UK. Mundu ta macio ni akoretwo akigera a lot of critics na gukriticizewo na gukirwo ni andu muno kuria nenda-ini. Waithaka wa Jeni ni okaniaria na ugatiriri yeta muciari ni agereire kahinda kaitu ni gutigwo ni kana gake gakahi gagewitwo Bibilia. Na ugatiriri ati uhoro wa mathiko ukuma kahuruka uhoro wa gubanga mathiko no rege guthikwo makoretwo magibanga kana akoretwo agibanga in a very private way kana akoretwo agibanga privately maundu macio mothe na ikirona kore nenda-ini ndatinda agiposti uhoro wa mwana wake niki rigi ndaendaga andu mamenye uhoro kana uhoro ucio tondu ni amutura ta muciari ndenda gutinda agiposti page yake. Ririkana ona ndaya posti kana kau jina bica ya kana kau tondu ni muciari nena ruo ndanatinda agiposti uhoro ucio wa mathiko na kinaki auga maundu macio aramekire privately. Na hau kienda kauga atiriri ni acokeria andu ngatho aria maramunyitire kimahoya na kinaki. No undu atanda disclose ni atiriri kana kake kahurukire niki na kare na ka age kana miaka igana. No ni uria nguga kana uria ingiuga Waithaka wa Jeni ni ekawega muno ni go come out na kwira andu atiriri maundu maria mothe arekire na arekire macio maundu mothe privately tondu ndekwenda kuona ati kwiko uhoro uyu wa mathiko makana gake kwiko aramekire publicly. Undu wa mbere bloggers magikana ihura ku na bloggers maihura ku o wira wao ni gwetha content, nothing else. Ni gwetha content, hayamekuona content, hayamekuona viewers na kinaki. No Waithaka wa Jeni agira metire kana tuge rigi ni kamathiko macio makana gake publicly ma bloggers moke aithia kuigura tu YouTube oguo akora uhoro wa mathiko makana gake no bloggers mekirite kuguo koguo u arekire mathiko macio privately ni uhoro mwega muno tondu akeria haria aenda kuonania atiriri already nitamathikite kana kau. Okay, na hau ngera Waithaka wa Jeni ni arekire wega na ni akawega muno ni kumenyithia andu uria guothe kurathia na tukamuhoera Ngai na tukamwira iye na family yake magie na kumiriria. Ngai arekire maundu macio na gitumi na guti undu uma Ngai na thutha na Ngai agika undu wothe awikaga na gitumi. Maoni maku ni mariku? Ungenda kwira Waithaka wa Jeni atia hingo ino arathi UK tour? Remember weekend ino tariki 12 Waithaka wa Jeni ena mugithi munene muno kuria UK. Na do UK by the way mwiyumiria ipio muthi mwene Waithaka wa Jeni na ndathie nyiki athimena Joyce wa mama kuhihinya ihoha na ka 90k kamso ni marumanire na Waithaka wa Jeni guthie kuria UK tour. Koguo mugithi ucio wa UK tour Waithaka wa Jeni wa Joyce wa mama wa ka 90k ndamenya ugakorwo mugithi ungi hatari wakoe mugithi ungi ngori muno. Koguo andu a UK please mukomera go support jamba citu cia mugithi, mukomera mu support Waithaka wa Jeni tau ringi ni akoretwo akiga ihinda iritu mukomera na njira nene muno mu support either age ndagakorwo na stress. Joyce wa mama ni ucio kana 90k ni ucio kana ti andu a Ngai. Thank you.
Ngai matuine amurathime. Uyu ni Kim Kimzi na ugo ni gwa Kikuyu Podcast na guku ni kutwaragia maundu mothe. Please fuatai kuria YouTube aria muronera video ici kuria mwena wa TikTok, fuatai kuria mwena wa YouTube ni kutikagiria video nyingi na Ngai matuine amurathime na mutige go subscribe kuria YouTube na mutige kuhinya notification bell igetha ngika content yothe mumionage kuria. Thank you. Ngai matuine amurathime. Thank you muno.